Au ande mutumia murogi. Niĩ kana wa Kĩrumba. Kai wathera nginya gukira ndama nawe. Muriega. Githurai. Muriega. Njitagwo Wacũgũni. Pitisha nini? Pitisha. Wa Kĩrumba no pitishe. Ndama. Na ndona ndama ringĩrĩire wa Kĩrumba Kai. Hakuhĩ. Nĩguo tũraigua. Nĩ kamori kana gategwa. Koratuĩka nĩ mahatha. Nĩ mahatha. Nĩguo kũratuĩka. Bajoe. Rakĩheo kĩa ndama haraka. Nĩ tũkũrĩhire ndama kĩheo. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ũkorarĩrĩra Wanjoĩ. Aya DJ. Check. Tageithia andũ. Atia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Gwakiathiĩ ngagayo nama. Wewe ũrĩa tirĩrĩ mwana itũ Mũthoni. Ũrĩa arakũhũra na tekinoronjĩ nĩ kũgĩcicio. No nginya thondekerwo kwa ndama. Wewe enda kwa ndama upewe hata kama ni free. Ũraingĩra TikTok unajikuta Tinda. Nĩ ũndũ wa gĩcicio. Nĩ ũndũ wa gĩcicio. Tiga gũtema Mũthoni nawe. Wauga Tinda kuo. Tinda nĩ gwa gwetha thũngũ. Na Mũthoni nĩendete athũngũ. Nĩkuo atindaga. Ona akĩrĩkia na kamwĩrĩ kahana ũguo tondũ athũngũ mendaga mũndũ mũceki ũguo. Ndama gũkũ wa Kĩrumba. Ndama. Ũka ndama. Nĩaroka. Ũyũ. Nĩaroka. Nĩaroka ndegũkĩte. Gĩkio mũnyitĩre. Mũnyitĩre tondũ. Ona no tũgũkũgwatia tondũ waikara mũno. Andria nĩ ena mĩaka 11. Ndũgũciara mamu wanyu. Kana agĩciare Jane. Maũndũ ti ũmwe. Tiguo. Tiguo. Narĩ gũkĩgambwo nyũmba ĩyo. Arĩ tũke nginya nja kwa Roja. Rĩu ĩno nĩ so ya mwana. Ndama twaigua mbia ciothe ithirĩire nduka-inĩ. Na ndarĩ na ĩno. Na bĩ nĩcio ciaga. Na bĩ nĩ tũgatwara Kahawa West. Oikara Kahawa West. Kũu kwanja nĩ kwa gũthiĩ ningĩ thikũ mũgwanja. Kahawa West. Ĩno nĩ ya ndama. Ĩno nĩ ya ndama nĩ ya gũka akĩoyaga. Ĩno nĩ ndama nĩ akũiyĩra. Na to nawe no nginya ũgĩe kaũndũ kau rĩ. Ngĩgĩtwo cũcũ Wacũgũni rĩ. Nyita. Etihaga. Waithaka harĩa erwo ndagatũige mũno. Wapi kelele ya dada Sara. Mũndũ ũtukamba gũthiĩ. Haya. No gwetire. Mũhunjia na onyuma kũndũ guo. Wetigana mũhunjia wakwa Wanjoĩ ndokĩte mbere yaku haha. Wewe unataka kuniharibia boma wewe? Wewe uko na nini wewe? Hakuna kitu unaona. Niona reke ngwĩre. Ũronia atĩa niĩ? Ndũngĩndĩa Wanjoĩ. Atĩrĩrĩ, twaria matũ tũnorete ngoma. Wauga ndeke ndegio na kamero. Oya kauke na maguta. Atĩrĩ mũhunjia. Kokto gake na maguta. Ndũngĩenda na ithuĩ tũheo show. Rĩu wewe ũngĩkũhe nawe nĩ warĩkirie. Atĩrĩrĩ mũhunjia. Akorwo no mũhunjia ũrenda rĩ. Ĩkarĩa kamori ndue kamori. Nĩ ũhoro. Ũrĩa kamori. Niĩ ndateithĩkire. Nĩ mũhunjia. Nĩtũthiĩ pamoja mũciĩ witũ. Acio makwĩrira. Thank you Apisha thono. Kelele ya dada Sara Joy na mchungaji. Ngai. Tene mũgũthi kwendia. Ĩno nĩ tũrenderia ndama. Githurai tuendelee.